Kwanyu gĩcagi rĩ, tissue ciaga kana tene rĩ, mwahũthagĩra kĩ? Mwahũthagĩra kĩ? Wauga maigoya. Maigoya. Recently, she Yes. recently used maigoya. Yes. Eh? Ona me kũu Eh. ndigwĩciria ona andũ arĩa kaĩ we wĩ waku. Niĩ ndĩ wa fly. Fry mũtihũthagĩra maigoya. Tũhũthagĩra thabai. Thabai hatha. Hatha. Ĩrĩa mũtigũconoka kĩrĩa. Ona tiga gũconoka ĩ. Ta gũtũnda. Thutha wanyu ndũkwana ta wa kĩrĩa ndũnũgũ ũtune. But uzuri kĩrĩa ngathĩti nĩ ya tiga tissue Ĩĩ. nĩ twathingaga mĩanya nayo Yes. na kĩrĩa mũtu wa ngano Ĩĩ, ũgathinga nyũmba nayo, ũkagemia nyũmba. Ka-decorate. Yes, yes. Waingĩraga kaumbu ka Kakijana, Gakora amsanii. kaiyũire. Mademu. Mademu menoi. Beyonce. Beyonce hau. Ena bikini. Eh, Rihanna. Eh? Na rĩu rĩ, hizo picha saa hii I think tuna understand zilikuwa za kazi gani. Aki, of course. Akwa mademu maiyũire hayo. Mũndũ ekĩrĩte mũndũ tũcemanie nayo wĩkĩrĩte akothe harĩa igũrũ. Gĩcagi rĩ, rĩu ũngĩahĩtirie rĩu woe ngathĩti ũguo ũcemanie na tuge nĩwoya ngathĩti headlines. Eh? Kasongo must go. Harĩa ena ũthiũ wake kana. Harĩa ena ũthiũ wake. Mũkũrĩithia Kasongo nginya mai. Nĩ kũũru. Enyewe. One time. One time. Ũcemanie na one time. Njega harĩa ũguo rĩ, ũkaga kũhũthĩra nĩkĩ? Ĩtĩ. Ndiũĩ kana nĩũrathikĩrĩria story ya Wanũgũ. Rĩa maiyaga mathiaga kũiya mathiko-inĩ. Mathandũkũ. Maroraga obi, maroraga clients. Marutaga clients ngathĩti-inĩ na thutha. Wakiona umejaa hivyo najua, huyu huyu ana kanyamu. Wait. Huyu akona kanyamua. Huyu akona kanyamua huyu. Eh? Yani ngathĩti meciragia mararuta imenyithia ciĩkũ kumbe nĩ mũndũ marahe wĩra. Nĩ mũndũ marahe biacara. Agoka karĩra na inyuĩ. Ai Ngai, oi Ngai, kĩ kĩ. Akaruta kinya mbia, akaruta kinya 80,000. 100,000. Mkuga, hey, mũndũ. Mũici, ũ. Wanũgũ rĩu na nĩ mũici. Wait, nĩ akũ participate? Yes. Akoruga, hey, makora ni, hey, mũthuri ũcio waruta mbia nyingĩ ũguo nũ, kĩarĩ mũrata wake na tũtimũĩ. Una get? Hey, makuga, yeah, we used to work together. Sasa amefanya research yako. Nĩoĩ wĩra ũrĩa warutaga. Ngai. Ĩĩ, nĩoĩ njĩra ciaku ciothe. No mbeca icio nĩaramenya nĩ igũcoka. Nĩ ndaramenya mbeca icio thutha wa thutha wa mweri nĩegũkorwo na mbia icio thuti. Oragia atĩrĩrĩ, kwa nini unasika mtu? Kwa nini unasika mtu na gold? Kwa nini unasika mtu na kiatu ya 400,000? Suti ya umetoa take, njega take. No, no etĩkanie na niĩ atĩ timu ĩrĩa ũra support nĩyo boyfriend yaku ara support kana mũthuri waku ara support. Kama uko na bwana na mũtumia waku ndara support timu ĩrĩa ũra support. Yaume nja. Ara akwĩre boyfriend yake no, tondũ ĩyo nĩyo timu ĩrĩa ara support. Ĩ angĩkorwo ndira support mũbira. Ũraga atĩa nĩkĩ na niĩ ndira support mũbira? No athaki arĩa me kĩharo nĩ 11. Okay. Rĩu mameini. Rĩu acio nĩo mameini. Acio nĩo mameini. Arĩa me 11, arĩa me kĩharo acio nĩo ma main actors. Sawa. Arĩa me technical bench, arĩa me harĩa bench Ni rĩ. extras. Acio ni extras. Exactly. Ndona vile tunaweza iweka vile tuielewa. Lazima you teach me pole pole. All right, I understand. All right, all right. Arĩa me bench rĩ, acio ni nĩo extras. Ni extras. Extras. Ama no, supporting. Supporting. Acio ni supporting. No, no. Although makire part of the team anyways. Yes, they are part of the team. Anything can happen mundu eke atia. Oh, so ona no mufira no uthire muthenya ucio matari marathaka. Mufira no uthire matari marathaka. We hauget. Medics ni si wa kukuja ukiumia wanakutengeneza. Eh, na uroria. Ari ari ni player bado kama si ni bench, ndio wanakuambia bench. Ukipewa etako red flag. Episode 27 ya Kareke wewe. Yeah. never left. Ladies and gentlemen, we never left because we Yes. never left. Ladies and gentlemen, twacokereria episode 27. Thiĩ na mbere na gũsubscribe and thank you so much. Thank you so much. Kũrĩ arĩa matukinyĩtie haha tũrĩ. Yes. Tuko at 7:49. Yo, you guys, you guys, you guys, makofi. Makofi kwenyu. Ah, thank you muno, thank you muno muno. Yes. Muno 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 muno. Thank you so much. Ithaa mũrĩ haha. Na magikia mũkawa kana roithi kĩega ta nyina nĩkĩo gĩkĩ nĩnjũĩ nĩ mũranĩmicĩte na nĩtũramamicĩte by the way, so Tũramũmicĩte much. by the way. Nĩ maũndũ gũtigana ma ũyũ ararĩ mũrwaru nĩ waigua nĩ aranjĩtie kũharwo. Gatema ũhoro gatema. Ena kastori wahũra ndinetĩkia. Arĩkũ? Agauta nginya macani-inĩ. Na kahũa-inĩ. Utapatana na nyoka aku. Sorry. Eh? Ndirarĩ hega andũ aitũ. Ũgũcemania na nyoka na kũu kahũa-inĩ ĩkũhellu nĩ aje. Na mĩrũthi. We, ramenya nĩ by the way, ramenya kũu nĩkuo Eve makoranire na nyoka. Koguo rĩu ũrenda kuga atĩa? Arenda kuga nĩ kuonga. Ona ni nĩngũkorana na nyoka kũu. Ah, cari tiguo ndauga. Ndauga atĩrĩrĩ, wathiĩ gĩcagi kuaga tissue nyingĩ. Ciake Sawa. kwĩna maigoya. We. Eh. Eh? Ũrĩthiĩ ũrie kwĩ pangu so ũguo Something ũtige. soft. Kĩndũ soft. Kĩndũ tangible. Mwĩrori tatwĩra comment section inĩ rĩ kwanyu cango ye kwanyu ati kwanyu kwanyu gĩcagi rĩ tissue ciaga kana tene rĩ mwahũthagĩra kĩ mwahũthagĩra kĩ wauga maigoya. Maigoya. Recently she Yes. recently used maigoya. Yes. Eh, Ona me kũu Eh. ndigwĩciria ona andũ arĩa kaĩ we wĩ waku. Niĩ ndĩ wa fly. Fly mũtihũthagĩra maigoya. Tũhũthagĩra thabai. Thabai hatha. Hatha. Ĩrĩ. Mũtigũconoka kĩrĩa. Ona tiga gũconoka ĩ ta gũtũnda. Thutha wanyu ndũkwana ta wa kĩrĩa tũnũgũ ũtune. Mwanangu, it's the same na kukura piripiri. Hapana. Ithuĩ tũhũthagĩra ithuĩ gwitũ tũhũthagĩra kĩrĩa mũgwanũgũ, I mean thabai kana kĩrĩa mũtũ wa mandongu. Ĩĩ kana ama na kũhũthĩra nginya thara nĩ rwamba ũgatigano magatinda gwathuka mũno gwathuka mũno na wĩ sawa. Ah, gĩ gĩtharũ. Thũkũma. Ĩ ni thũkũma sukuma wiki mwanangu. O ũtingĩaga andũ mamĩa thũkũma-inĩ kũu. Ah, ũcio ũkorwo wĩ thumu mwega. Ũcio ũkorwo wĩ thumu mwega. Andũ a Furaĩ nĩ tũgũtuĩria maũndũ mamwe Ũcio ũkorwo wĩ tondũ thumu mwega. Na rĩu rĩ he hĩndĩ rĩu twahũthagĩra kinya rĩu ngathĩti. Ah, Wona ĩ ngathĩti ĩ. Kwanja in fact ũthire kĩndũ kĩega ta rĩu ũthiĩte gĩcagi. Tũrarĩrĩria gĩcagi ti Nairobi. Rĩu Nairobi ndũngĩhũthĩra ngathĩti ũgũkĩmbũrwo kĩcioro. Sawa. Yendaga kamĩthambia. No, lakini hizi chothe huko wanaharibu wanatengeneza hivi hivi. Gĩcagi rĩ rĩu ũngĩahĩtirie rĩu woe ngathĩti ũguo ũcemanie na tuge nĩ woya ngathĩti headlines. Eh? Kasongo must go. Harĩa na ũthiũ wake kana. Harĩa na ũthiũ wake. Mũkũrĩithia Kasongo nginya mai. Nĩ kũũru. Enyewe. One time. One time. Ũcemanie na one time. Njega harĩa ũguo rĩ ũkaga kũhũthĩra nĩkĩ? In fact ũgũikara nayo wega hau kĩoro-inĩ. Ũmĩthome. Ũmĩthome ĩkũririkanie ruo, ĩkuongerere ruo, ĩkuongerere marakara, bitterness. By the time ũramĩka ũramũhũra ũguo nĩgetha ũmũhũthĩre rĩ. Ũgacoka Ũgacoka ũkoya ũthiũ wake harĩa ũrĩ rĩu nĩũme nĩ aje. Arabu ũgaikia kĩoro, ũgaikia irima-inĩ. Na ũka make sure nĩ yagwa. Ndu. Wakoigua ndu. Menya ndanathiĩ wega. Ũmenye ndanathiĩ. Nĩ mũkũmũcokia wewe. Tũtirenda acoke. Tũtirenda acoke. Nĩwona? So nĩguo kũringana na ngathĩti part ya ngathĩti ĩrĩa wacemania nayo. That's the point. Rĩu handũ ũngĩathire ũcemanie na ngathĩti ya business. Wone mawĩra marĩa mekuo. Advertisement. Rĩu ũkona atĩrĩrĩ, hena mũndũ ũretwo Njenga warũgamia akĩ apartment Kilimani, hena mũndũ ũretwo Ngau wĩna biacara, hena Rudama wa mobile spares nĩ ũcio Na ma spare. Na ma spare make. Ũkĩrumaga rĩu wene kĩrĩa Facebook. Ũkĩrumanaga kũu. Ah, sawe. Alafu rĩ ũcoke ũcemanie na ngathĩti rĩrĩ harĩa wauma ngathĩti wauma business ũthiaga sports mĩthako ũgacemania na the great Manchester United, the greatest club in the world. Reke ngwĩre tena nĩkĩo wĩkĩrire nĩ brandire. Ti brand na by the way ndĩrarĩkia. You guys nona haha twĩna collection from T-Wat T-Wat even perfumes. Weda kuhana wega ta kijana baru baru. You know what I'm saying, eh? Watu wa Man U, watu wa Manchester. Nona weda hena namba ĩrahĩtũka hau nĩ ũkũmĩhũra, make an inquiry, order. Megũkuonia indo iria ciothe mena cio, you know, glasses, perfumes, watches, perfume, mathaa nona mena mathaa maku. That's what I'm trying to say. Hena jewelries, chains, hena midira nona haya nikio ndakihana wega ũguo. Nĩ wacemania na pati ya ngathĩti ya rĩrĩ ya mĩthako, ũgacemania na the greatest Manchester United. Hĩndĩ ĩyo rĩ wewe fan wa Arsenal. Meka atia. Si tulipigwa juzi rĩu nĩ ũtoĩ. Losers. We are not losers. Ni vile we were not fortunate enough. Do you know we were unbeaten Europa League? The last time, okay, ni ndire fan wa mubira no. The last time njirega kuigua Man U magicinda ri. Oragire kuga atia we? Nĩrĩ ndũkĩarie nĩkĩ ndwarie ma mwacindire. Last season twagicinda kĩngĩ gĩkombe, si ndio? Mafanzi wa Manchester mko wapi we? Ndahurwo hara. Ndire fan wa mubira no andũ a Manchester nyonaga mena kiburi muno. Tutire na nginya thaa ici ndironire macindu andũ. Kiburi gani? Kiburi gani Lois? Sasa no, we are proud of the history of the club. Na okay. Sorry. Na wengine wakishinda kwa nini huwa mutirama celebrate? Turama celebrate. Bado no mura complain. No, we do you accept? No, the thing is, it's the great Manchester United. In fact, no, na Manchester marathaka. The internet, internet yenyewe ni YouTube. Manchester inaanza kutrend. X, Manchester ikaja ikakuwa number 1, number 2 trend. Naona? Every time kwenda mupira munene. Viewership nyingi ni ya Manchester. Na tiga juzi era sapasiro ni Arsenal na Man City. Eno juzi eno Man City. Eno mura lose. Tie ni dire wa tiga eyo ni Europa. Ndira ire ihoro wa viewership in terms of worldwide streaming, streams ile streametwo. Manchester ndio inakuanga inafanyanga ball yonwe. Na nikyo tuinegeni uguo, sawa. Tiga na andũ nduthi, tiga na andũ Chelsea ya gutiri ndomowe. Munapigwa kwanza. Andũ nduthi, kandũ nduthi mari ya Chelsea. Asa arusa unajua wengi. Ai, wengi ni watu wa nduthi na Waluya. Na Baluya. Na madem. Madem, asa ru madem. Do you know the women? Ukiona dem ana support Chelsea. Na bwana, okay. Mark my words. Ukiona muiretu ama ukiona dem ana support Chelsea ama any team. Yenye sio bwana yake ana support. Huo dem akuoneshe boyfriend yake ni nani. Oh, so they support team za boyfriend zao. Kwa hivyo madem ni kufekwa na fekwa na penda ball. Mutigikoro rumu nyomba emwe ati rumu mutigikoro nyomba emwe na mna support different teams. No. No, you support your husband's team. No way. Ukiona mtumio waku kana boyfriend, okay, ukiona mtumio waku I support team different. Ni kuonie boyfriend wake eko. Yes. I disagree to. Why? Basi mundu ura support team ire ati muthuri kuo ri. Basi inamaanisha she's not a fan of football. Hapana. Why am I supporting the by team? Association? You see, unaona venye watu wa ufikiria. Aje. You, they are so selfish. No, we are not selfish. We are not selfish. His team it is losing. That team. Is oh, hiyo ni nature, by the way. Hiyo ni nature. Mko namba? Okay. Premier League. Tunaenda kumaliza number 14. Tuatie mpira umwe. Tuna 39 points. Tuatie kurekeri either number 14. Nitoka hura Aston Villa hii Sunday. 14. Mark my words. Yes. Wait, 1 2 3 mko energy yenye wanaongea nayo si wapeleke kwa mpira washinde. The greatest club in the world is Manchester United. Oh God. Nona. Men love football. Eh, haya rĩu nĩ harĩa kĩoro wagĩcemania na ngathĩti ya Man U. michezo, section ya mathako, eh, wacemania na Manchester United walipigwa na Tottenham Hotspurs bao 1 kwa finali. Wĩ fan wa Arsenal wĩ hau kĩoro nĩ kĩu kĩoro ndũkuma, wĩ fan wa Chelsea nĩ kĩu kĩoro ndũkuma. Nĩkĩ? Tondũ ũkũ make sure no wathoma everything kĩandĩkĩtwo ngathĩti-inĩ ĩyo. Details. Ũmathekerere. Ĩ, ndũraririkana rĩrĩ wĩ kĩoro. Andũ acio no Ucheke. mathekerere andũ. Ama ni Ama ule ni u. Eh, Rĩu si sasa si una assume ni amepatana na hiyo gazeti hapo, lakini mimi mtu wa Manchester mbio mbio, wacha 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 wacha. It has been a bad season. Next season ni mwa, cause I promise you, wewe andika hapo, next season watu wa Arsenal, watu wa Chelsea, watu wa Liverpool, watu wa ningeanza na Spurs, Kwa nini mnakuwa Tottenham Hotspurs, nitukamuoni inyuĩ. Nĩkĩ mũkoragwo na so much kĩrĩa Ki. expectations? Because our players are great. We have a greatest club. We have the greatest coach. Ati What do you mean? What? No nginya ukorwo na expectations. Ah, Man U mnakuanga na, si hata juzi mlikuwa na so much expect mpaka mnaongea mkaria ũru. Eh, nĩ ona thaa ici nĩ tũrahurio no tũraria ũru. Igue. Nĩ tũcenjetie. Eh? Eh, nĩkĩ we? So mtu ina depend. Wona wale wona wasema na ngathĩti ukamenya, hey, Manchester hapo tuko na mchezo sana. We, wait, we usupportaga tu Manchester? Manchester Mũndũ United. angĩsupport team igĩrĩ? Ah, sawa, support mimi ni ile niki. Sasa nikakuwa na mademu wawili. Okay, Si it makes mbaya. making sense. Eh? Hello. Hello. As in, Ehe. ta rĩu tuge Manchester, Manchester rĩ matagĩthakaga atĩ na team ciothe, gũtirĩ team ĩngĩ What do you mean team ũsupportaga? ciothe? As in, kuna time Okay, okay, kwena unaona in football world, you fall in love with players na ũrĩa marathaka. You fall in love with the coach. Tactics ya coach. Ni ndambire kuona Manchester rĩrĩ 2-2 ĩrĩa mahũrirwo nĩ Arsenal FA finals. Na ndasupport Manchester nĩ ũndũ wa Cristiano Ronaldo, the greatest, the GOAT. Cristiano. Wayne Eh, Rooney, Cristiano Van atũraga Nistelrooy kuma arĩ hĩndĩ hau. ĩyo? Ĩni. Ndarĩ He's the aritaya? greatest. Ah, rĩu kĩrĩa Saudia nĩkuo arathaka mũbira. The greatest club in the world. Nĩwona? Ngĩanjia kũma support and then niĩ ndiamenyaga atĩ nĩ wameshinda shinda vikombe. Ndakwa ngasema haya, tumeshinda shinda vikombe kumbe. Ah, tangu hiyo siku nimekuwa fan wa Manchester mpaka wa leo. Tuo Na tu. ndiracenjia. Tuo tu. Eh, na ndiracenjia. Kaĩ Manchester nĩ yarĩ? Nĩ ya tene ikĩrĩ na almost 1886 nĩguo yatho, therefore it was formed in 1886. Hata Arsenal, hizi club unawasikia kubwa kubwa sina historia, sina fan base nene rĩ, nĩ ũndũ cianjirie tene. Tene. No taru Gor Mahia na Shabana. Gor Mahia hiyo ilianza kitambo sana hapa Kenya, around 19 19 1914, around hapo nĩguo Gor Wait, Mahia ya for real? Eh. Na rĩu rĩ, ta rĩu tuge Manchester rĩ, nĩ ĩrĩ mwene, like the CEO? Eh, kuna CEO. Eh, haya, ownership ya no kĩrabu ta kĩu kĩrabu ta kĩu kĩnene ũguo rĩ, ama such a big company, watu nĩ ma partners rĩu mokaga, basa kuna wale wako na The biggest shareholders. Eh, biggest shares a kĩrabu. As in, naweza taka no nyende kũmenya atĩrĩrĩ, ũrĩa of course ona gũkĩkoragwo na shareholders na kĩrĩ, of course kwĩna the original founder. Ũcio Wa kĩrabu. weciririe kĩrabu. I mean, anyway, who discovered football? Football rĩ ya discoverirwo in China. What? Na Eh. China, Chinese wako good in football? They are not so good, they are not so, I think kindu kia macokirie thutha nĩ rĩrĩ, ni exposure plus ile government zimekuwa, unaona government ĩngĩona hapa kuna revenues, let's invest here. Nona rĩu for example thirikari ya Kenya ĩngĩona atĩrĩrĩ, in movie and film content creators kwĩna revenues rĩ, kĩndũ megwĩka nĩkĩ gũka kũ-invest. Nona no rĩu arĩa ici cia gũkũ African government, kĩndũ mareka nĩ kunyanyasa hao. Unaona, unaona? Eh, kunyakua. Eh, kunyua, kunyakua, kuminya. Oh wow. Koguo football yambĩrĩirie China? Yambirie China, but then it transform it, ĩgĩthiĩ unajua, as a sport lazima tu watu watakuwa, "Oh, okay, what sport is that?" Wanaanza kucheza. Nchi fulani imeanza kucheza, nchi fulani imeanza kucheza keke maje. Yani China, wa China ni watu very very creative. No tio madiscoverire Manchester? Asa, Watu wa asa. Man U, mi siwezi date mtu wa Man U. Ate kwa nini? Hata sipendi football but siwezi date mtu wa Man U. Wewe ushai ni wa date chari wewe date mufira. Alafu ndio support timu yake. Endete mufira akemena. Eh. Uri wenda kindu ukemena. Kila kitu yani ni soka ni mpira tu. Eni. Azin uguo mukorogo mi ndire da get that obsession ya. How men. Ah, reke ngwire mufira mundu mena mufira. Yeah. What is hata iri mwanaume akose girlfriend. Not ya ku support kirafu kia mufira. Asha, make me understand. Eh. Make me understand. Eh. Unajua si unajua kama taru movie ira tukuonaga haha. Movie at least ni ukuona it's interesting, there's stories, there's yes. K. Yes. You it's something that I can enjoy watching. Yeah. Not for football. Yes. Koje kure hende ndirikarire handu. Kirafu uguo. Eh. Ngona andu makiwatch kwari na game ire wanjirite ati anga yari the most viewed anga yari na 2 billion sijui unakumbuka hiyo game wale mufira wa Arsenal no Manchester and Liverpool. Yes. Warora nginya kiria mara watch ona utarakiona wega like hata unaona tu mtu tu na ball like it's wadau huyu hawezi understand adi kuna ati mundu arathikiriria mubira na radio. Laduma Radio 47 na hiyo nayo ni obsession. Fred Rocho no nginya muthikiririe kama kama uoni unaweza kusikiza juu huyu ni fan wa ball ucio ni mundu endete mubira na ona atiriri ndegwika atia ndari na maybe ndari na ithaa ria kuona but anaweza sikiza wewe na uko na simu ukaga gwikira niki uthikiririe unaweka tu usikize. In fact ona Gikuyu kitambo Inoro I don't know Inoro makameme ni majitie kure ni mwenyewe no cio ri tikuru muri free mwenyewe rigo ria arauga oenda kwa kitu Manchester United na boy mko noti afu agekira tu highlight baba Alice. Okay, I think mnakuanga tu mkingojea goal. Wewe bora msisikize. Nyewe murenda tu kuigua. It's for the hype anyways. Yeah. Football. Wewe wewe leo. Wake kwa obsession ya mundu na football kana soka. In fact hata unanishangaza. Unajua kuna mademu kwena iretu merete mufira. Nejo nenyonaga kuri iretu merete mufira by the way. Oro makora uko makianalyze mufira. But dem anapenda football. Si dem tomboy. Hata si sio hivyo labda she date mtu anapenda football. Yes. That's what that as ladies. Wewe basi uchali yako mwenye alikuwa anapenda ball ndio mwedete muno wewe. Wewe ndio mwedete nikio tamu support. Nikio tamu support. Ati the most support ito yagikoro diendete mufira. No lakini ushaikishika ball. Mi si goalkeeper. Yeah, mi si goalkeeper. Wacha nikwambie unakakuringa ihu noise. Ucio timu ira supportaga ni uka support we maya ngai. To corona dakti wa mufira. Na nimekwambia wa basketball. Kama si wa soka, kama si wa soka football ni wa Formula 1. I love Formula 1. Unajua nani Formula 1? Huyu kijana anakwanga ameshukwa lines, the handsome guy. Anaitwa aje nikumbushe? Nick Mutuma. Si wa Kenya, ule chali nikuretire ameretire. Lewis Hamilton. Yes. Yes. That guy. Hata na usi siko nyuma na. But so you don't follow it up. I don't follow it up because uone yoyona goku. What do you mean? Sunday, wacha Sunday ama weekend ama Saturday to the K1 gotware tu. Kuna nini imewekwa set aside ya watu wa Formula 1. Gutiri anduma nasema kwa nyumba. Kwa nyumba unaweza kama uko na DStv akiro gwikira. Kana uka stream kana uka kiria. Naona? Okay. Si ati ni ndiendete, si ati naipenda. Upendi kufuatilia lakini unapenda juu. Napenda kunini. Kama si wa Formula 1 no wa basketball. Basketball ni wedete basketball. Wedete timu iriku? Timu iriku supportaga? Waita kwa atia? Wewe unajua tu kuona juu ya urefu, wewe wedete uraihu ucio, muscles, LeBron ako. LeBron. Lakers. Lakers kweli, sijui kama alitoka. Hajatoka. Ni kutoka ama ni kuretire? Hajaretire. Ai, huyo jamaa wewe ana retire aje? Kwena LeBron, kwena Davy, kwena this other guy, Aaron. Ala. Kevin Love. Au ndio acio nio njui. As in ndiwe gubuatĩrĩra. No no inyuĩ ũrĩa mũkoragwo atĩ kwĩna game ũmũthĩ and then pia huku hawakwangi wameipea hype sana. Asa kũngĩkoragwo na hype atĩ kwĩna kũndũ mũndũ ũrathiĩ tũrathiĩ kuona basketball ũguo mũthiaga kĩrabu. Yes, bado Los Angeles Lakers. Ako Lakers. Ĩni. Aya, so I love LeBron. No no etekania nanie. Ati timu ĩrĩa ura support niyo boyfriend yako ura support kana muthuri waku ura support. Kama uko na bwana na mutumia waku ndara support timu ĩrĩa ura support. Ya umeja. Ara akwire boyfriend yake no. Tondu iyo ni timu ĩrĩa ara support. Yangikorwo ndira support mubira. Uraga atia niki na ndira support mubira. Man, you gaslighters. No, somebody tell me. Losing team. Hata kama sipendi. What do you mean? We've just had a bad season. Si umeniambia uko number 4, mko number 4. Ona venye na argue kama ninajua game. Exactly. Lakini you should be arguing. I know you guys mme lose. Eh. Ah, wewe tusoka kwa gazeti. Na kwa nini number 14 inamaanisha kuna number 1? Number 1 kwani mko nyuma aje mtu wangu? Number 14 out of huwezi elewa soka. Do uthaka ni andu igana. Inachezwa na watu wangapi? Mfiro uthaka ni andu igana. Ni andu igana 10 kana 11. Kama disciple wa Jesus. Ni 11. Ni 11. Ginya goalkeeper ho. Eh, ile andu 11, sawa. Naona ndikuhĩtĩtie. No rĩrĩ, total squad ya team including wenye wako bench if igoro ya andũ 25. Andũ arĩa rĩu metagwo rĩrĩ. Arĩa maikaraga hau nĩgetha in case mtu aumia ndio ataingia. Hao ni medics, hao ni staff wa team. Sawa. Kuna coach, kuna assistant na kuna technical team. Metagwo atĩa? Kũrĩ ũndũ twametaga. Hao watu wenyewe bado ni players. Wamwe metaga rĩ wakiwa andũ athakaga ana ndĩrathaka ndagĩthakaga football kĩrĩa high school namba cigana as in arĩa ukiumia wewe unacheza mpira. That's ndio medics nakwambia. So how si kama like hawako in that team fully. They're in that team, that's why they are medical staff wa team. Oh. Naona ugo sio nginya makorwo. Unaita medics. Medics wa team, medical staff wa team. No nginya makorwo ho. Sawa. We hauget. Medics ni si wa kukuja ukiumia wanakutengeneza. Na uroria. Aria riri. Ni player bado kama si ni bench, ndio wanakuambia bench. Ukipewa etako red flag. Football. Ati red flag, red card. Ukipewa hiyo. Yesu. Hivi kutiko na replacements. Okay, tuseme umeumia, ni waumia kuguru. Ithe katiko na mundu uguka athake ithenya rĩaku. Yes. Na cio reta murameta bench. Bench. Nikio ndakura atiriri squad ri ibatie gukorwo na andu 25. Sawa, players. Au staff wengine wao wanakuaga. Sawa. No athaki aria me kiharo ni 11. Okay. Riu mameini. Riu acio nio mameini. Acio nio mameini. Aria me 11, aria me kiharo acio nio ma main actors. Sawa. Aria me technical bench, aria me bench ni extras. Acio ni extras. Exactly. Ndona vile tunaweza iweka vile tuelewa. Lazima you teach me pole pole. All right, I understand. All right, all right. Aria me bench ni acio ni nio extras. Extras. Ama no, supporting. Supporting. Acio ni supporting. No. Do makire part of the team anyways. Yes, they are part of the team. Anything can happen mundu eke atia. Oh, so na no mufira no uthire muthenya ucio matari marathaka. Mufira no uthire matari marathaka. Ni mekurihwo. They are being, yes, they are being paid. Okay. Mararihwo. Nikio masaina contract. Marihagwo weekly. No mundu ta Cristiano arihagwo kimuthenya. Cristiano niko rita na football sama inaweza kuwa interesting. Unaona sasa unafaa kuanza kupenda soka. Nwanyita leo. Haya, rĩu acio me haria bench-inĩ acio nio supporting. Okay. Aria me part of the aria marehagwo. You see kirabu every football club marehe squad ya ĩrĩa ĩrathaka acio me bench aria kuri aria no nginya maume no nginya maingĩre. Na kuna menya wajai pia lakini walikuwa kwa hiyo nini acio nio extras. Na no marehagwo. Na no marehagwo nao. You get. That's good work. Ĩyo nĩguo ĩyo nĩkĩo twendete mũbira. Unaona? Okay. Ukigwa Olunga wa Kenya, asi tunasikia anatakuwa sijui si kuna time amecheza Girona. Girona ni timu kubwa Spain. Inafanya huyo msee as a Kenyan aratoma ithuĩ twanjie gũ support Girona. Na rĩu rĩrĩ Rĩrĩa Wanyama rĩ Tottenham Hotspur. Tulikuwa tunamsupport sana. Alitoka? Aye alitoka. Rĩu thĩ ciathakagĩra kĩ? Athakagĩra Montreal. Kũrĩa I think Canada. Yeah. Na gũtirĩ mũndũ wa Africa ni Drogba. Ni Drogba. Haya nĩ hau. Haya twĩrĩo hai kwĩ ngathĩti bado. Tutire kutoroka kũrĩa Ngũgĩ marĩ. Ngai. Haya rĩu ukamenya rĩu wacemania na weza as a football fan wacemania na kapati kau ukamenya hii Manchester tuko na mchezo sana. Rĩu ũgĩcagi bado ucemania na party ya obituaries. Obituaries. Wathi kĩoro wĩ kĩoro. Obituaries andũ arĩa akuo. Oh, imenyithia cia ikuũ. Ũcemanie rĩu nao. Acio makoragwo thutha wa ngathĩti na haha mũico-inĩ. Thutha mũico-inĩ piũ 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 piũ. Rĩu hau nĩho ũthomaga hi hi hi. Ũkoraga mũndũ aihũrĩte no menya the more picha yako ni kubwa inamaanisha pesa. Wewe ni msonko, wewe ni msonko. Living memory. Unaona makaption mu manene. Gĩbica gĩake nĩkĩo kĩnene aya angĩ nĩ you know ngwĩciria nĩ kũringana na mbeca iria mũndũ akĩrutĩte. Ndiũĩ kana nĩ ũrathikĩrĩria story ya Wanũgũ rĩa maiyaga mathiaga kũiya mathiko-inĩ mathandũkũ maroraga obi maroraga clients marutaga clients ngathĩti-inĩ na thutha. Wakiona umejaa hivyo najua huyu huyu ana kanyamu. Huyu akona kanyamua. Huyu akona kanyamua huyu. Yani ngathĩti mecirege mararuta imenyithia ciĩko kumbe nĩ mũndũ marahe wĩra. Nĩ mũndũ marahe biacara. Agoka karĩra na inyuĩ. Ai Ngai, oi Ngai kĩ. Akaruta kinya mbia, akaruta kinya 80,000. 100,000. Mkuga hey mũici Wanũgũ rĩu na nĩ mũici. Wait, nĩ akũ participate? Yes. Akoruga hey makora ni hey mũthuri ũcio waruta mbia nyingĩ ũguo nũ kĩarĩ mũrata wake na tũtimũĩ. Una get? Hey makuga ya we used to work together. Sasa amefanya research yako. Nioe wĩra ũrĩa warutaga. Ngai. Nioe njĩra ciaku ciothe. No mbeca icio nĩ aramenya nĩ igũcoka. Nĩ aramenya mbeca icio thutha wa thutha wa mweri nĩ agũkorwo na mbia icio thuti. Oragia atĩrĩrĩ, kwa nini unasika mtu? Kwa nini unasika mtu na gold? Kwa nini unasika mtu na kiatu ya 400,000? Suti ya umetoa take, jaga take. Unamusika nayo. Alikuwa anaenda anachimbua. Nitulimurehe hapo. By the way, Wanũgũ, we are looking for you. Turagwetha mũno. Si ni na pastor. Kana yes, ni muhunjia. Nyonaga akĩhunjia taũni rĩu nĩ atransformire. Atũhe story tondũ nĩ interesting mũno. No mbere ya Wanũgũ okĩte ndenda tũhũre story za Uber na taxi. Dan Dan kiki kia Naivasha giki Ngugi etagwo Dani Dani Ngugi nijua ni dere wa kupeleka wazungu tourist kila mahali nikiona twari nake muthenya umuthi thaa ici ndamuhurira anjira mwisho mpoto mwisho mpoto ni mapoto mpoto wapi kwa Suluhu mule TZ kwa Suluhu. Oh. Kazi bado yuanyorosha pale so hena muhunjia ndacemania nake Bolt taxi driver anjira ni akĩngwĩra maũndũ marĩa ndeyonera. Then tuhure next time stories za Uber na stories za Bolt. Next episode ire tukarehe haha. Na Ngugi. Mwiroreri wa Kariki. So keep it here, subscribe, like, comment. Yes. Si ndio? Haya, tucoke ngathĩti-inĩ gĩcagi. Nĩ nwacemania na obituaries. Na hena bado rĩrĩ ha thutha nĩ harĩ na I think I'm not wrong ni harĩ na advertisement ya Ngalav ya kwenda ya gwetha andũ. Hadi harĩ na ngathĩti ndĩarĩ. Unatafuta mpenzi. SMS la the word love 2 2 2 4 4 4 2. Mwico harĩ nginya na rĩrĩ advertisements cia wĩra mũndũ ũretha wĩra haha mũico-inĩ. Oh wow, TBT. Throwback. Podcast tũngĩmĩkire na ngathĩti haha. By the way, na twĩkĩre magathĩti gũkũ. So mwĩroreri twĩre hau comment section-inĩ nĩ TBT ĩrĩkũ ũririkanaga njega cia gĩcagi cia ngathĩti cia gũthiĩ kĩoro. By the uzuri kiria ngathĩti nĩ ya tiga tissue. Nĩ twathingaga mĩanya nayo. Yes. Na kiria mũtu wa ngano. Ũgathinga nyũmba nayo ũkagemia nyũmba. Yes, yes. Waingĩraga kaumbu ka kijana amsanii mademu Mademu menoi. Beyonce. Beyonce hau. Ena bikini. Rihanna. Na ule hizo picha saa hii I think tuna understand zilikuwa za kazi gani. Aki of course. Kwa mademu mayo irayo. Mundu kirite mundu. Sasa manina wekirite akothe hari iguru. Ai. Bethe ngathiti ntwagemagia nacio. Twari. Mwĩrori ta twĩre nĩkĩ kĩngĩ. Niĩ ndĩhoragia politicians arĩa ndendete akina Saitoti, Kibaki, KK, afu ngacoka ngekĩra ma sports mĩbira. So na magazine ndathiaga ngetha magazine gatinia party ĩrĩa njega fancy ina marangi blue green. So nyumba yangu crib yangu ilikuwa imetesa wewe. Ulikuwa nini? Na gĩspeaker kĩrĩa gekĩragwo ndo-inĩ. Wenjagĩra thĩ. Aya. Oh, kwenja the ndiũĩ niĩ mũgambo mũrurumo ũcio mũkuberia ũcio Sande kwaiguaga mpaka marege kũu. Sasa unajua the more unaroli hivyo the more mademu wanakutambua wa area. Mundu kijana ucio akuhete stress ta bomb. Yeni waigua rwimbo rwa rwĩ kũu rĩ. Waririkana ufa. Ate ufa. Agero mathakaga na radio cia ngari. TBT. Yeah. So, oh my God, Mzee Dan ako safari en route Tanzania. Ana client naye Mwalimu T ako Mashakaya, kuna Mashakaya wamekuwa naye. Yeah. So, pole kwa ankoli yake. Sisi ndio leo. Sisi ndio tuko ndani ya nyumba na tutirika kura podcast tuliele. By the way, ono twambirie. Twanjirie oguo nga toro tuikarite thi. Tutari na followers. Taruine mwe 700 already. Guy. Wewe. Yo, it's been great, it's been real. Follow by the way TikTok, twina page ya TikTok. Hada TikTok tunaita Karike Podcast. Karike Podcast. Na sasa tunaenda pale like LinkedIn. Unaona kuweka Karike Podcast. Dina bena ku like our videos, dina bena kuirolera. God bless you. Next Ciao. Time. So that's an episode. Na hiyo episode unajua iko 30 minutes already.